I must make a delicate balance between short-term pain and long-term gain. Kuma President aikeria mbunge ndereti ya finance bill thutha wa kũgũithia igoti rĩa maguta kuma gicunji kia ikumi na ithathatu nginyagia inyanya harĩ igana ũndũ ũmwe na kwendekithia mĩtaratara ĩmwe ya thirikari ĩnyihirio mahũthĩro ambunge amwe ti akenu. Nchi ya Kenya iko na pesa nyingi sana. Hatuhitaji kwenda China ama kwenda kwa wazungu kuomba pesa kwa sababu tunarudisha ukoloni. Na sisi wenyewe tunafanya kazi. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima serikali yetu wajipange. We are saying that is not so bad. Sindio? So hiyo tukirudi, that one we shall support. But there is one thing that we shall not agree. We will not CDF, we will not be touched. Tutapeana hiyo pesa ingine yote, lakini sio ya CDF na ya GAF. Todo CDF ne pesa cia moi. Mutongoria wa rege mbunge-inĩ ya bũrũri Eden Duale akiuga arĩa maratambia ciĩgiĩ kũnyihio kĩgĩna gĩa CDF no mũhuhu ũtarĩ na njĩra maratambia. Until the speaker reads his message from the president, until I table the supplementary appropriation estimate from the National Treasury, anything else is hearsay. And there is no cuts on CDF. I want to confirm that. Hari mitaratara ĩrĩa thirikari ĩkĩrĩire nĩ hamwe na gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, ũtungata wa maternity ũtarĩ marĩhi, waki wa reri ya SGR na mabarabara ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtambũrũkia wa mahinya maya mothe magĩkuruhanio harĩ itugĩ inya cia ũthii wa na mbere cia thirikari. A complete abuse of office, really. To collect money, buy time to collect money from Kenyans who are suffering. That is the most immoral thing that I would ever imagine. I would not want to be part of that. On Tuesday, as Babu Owino and with my fellow MPs, I believe that we will return the bill back to the president while it is because we want him to cut it to zero. I think the president and the executive should consider other alternatives of collecting revenue, because I know, as he said, we need money for the big four, and I think I need to be educated. Mbunge rĩu ĩgĩtanywo kũhagĩka gĩikaro kĩa mwanya wakeri kiumia turorete gũkĩrĩka kana ambunge makĩhanda na mĩaho yao ya kĩũteti warĩ thutha wa president kwanĩrĩra ona mahũthĩro ma mbunge nĩ mekũhutio. Kwa ihinda rĩrĩ ambunge nĩ 349 namba ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩrĩ mũhĩnga kũrĩ ũthii wa na mbere ũkĩringithanio na mahũthĩro marĩa makoretwo makĩrahĩra. We have a country to transform, and we must make bold decisions to achieve our vision. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.